Thutha wa Triza gũkorwo akiuma gwake ũtukũ wa Valentines na tũkĩona anyitĩrĩrwo nĩ andũ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa ahotheirwo ciringi nginyagia ciringi mirioni 1, na rĩu nĩ tũkĩmuonete egwatĩire mawĩra maingĩ ma brand ambassadorship, kũrĩa ahetwo wĩra wa matangatho na agakorwo agĩkĩrĩhwo wega. Rĩu maica ma Triza nĩ mombĩtio kũgarũrũka kuma mwĩkĩre-inĩ wa nguo nginya kũhakwo makeup, na maica marĩa araikara thaa ici nĩ ma kĩrathi kĩa igũrũ, ti ta marĩa agĩikaraga kũrĩa ng'ombe-inĩ. Rĩu maũndũ ma magigi nĩ marĩkĩtie kũhithũrio megiĩ Triza, na ma thĩiniĩ mũno megiĩ Karangũ wa Mũraya ũrĩa arakĩenda kũruta Triza sacrifice. Na itanakwĩra nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, mũthikĩrĩria witũ no ngũrie na gĩtĩo wĩtigĩre gũ-subscribe, gũ-comment na gũ-share channel ĩno itũ, nĩgetha ũgakoragwo wa mbere kũmenya marĩa tũragũkinyĩria marĩ mahiũ. Ndeto ĩno ya kwenda kũruta Triza sacrifice yaumanire na Peter Kioi, ũrĩa waugire marĩ na mũcemanio na Karangũ wa Mũraya, na kwa mũtino mwega kana mũũru Karangũ wa Mũraya akĩmũnengera thimũ one indo iria akĩgũrĩire Triza ng'ombe gwake mũciĩ, na nĩho Peter Kioi oire thimũ ĩyo na agĩthiĩ nginya email, na akĩona atĩ Karangũ wa Mũraya erĩtwo arute one of his own ta sacrifice, na nĩho arĩ arute Triza. Peter Kioi ndakĩrĩire hau, nĩ athire live ya Gĩthaiga wa Cai na akĩheana ndeto icio iria ahithũririe atĩ Triza arĩ arutwo sacrifice na nĩ Ngai wamũhonokirie na akĩhota gwĩthara, koguo no ũtukũ ũcio wa Valentines no Ngai wamwaragĩria ahote gwĩthara. Rĩu maũndũ mangĩ mena magigi nĩ marĩkĩtie kũhithũrio megiĩ Karangũ wa Mũraya ũrĩa arendaga kana ũrĩa arabanga kũruta Triza sacrifice, na mahithũrĩtio nĩ mũhiũhio ũmwe wa Cai ũrĩa ũgĩtagwo ta Divine C Divines kũrĩa mũtambũrũko-inĩ wake wa Facebook, nĩguo arĩkĩtie gũtengamania ndeto ici iria ciatiga andũ mathamĩtie kanua. No mbere ĩyo hena mũndũ ũmwe warĩkia kũrekereria video ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩnyaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akĩra Karangũ wa Mũraya ndagatuĩke wa gũ-sign document icio kana deal icio. Tamba ũthikĩrĩrie ga-video gaka mũthikĩrĩria witũ, wambe wĩigue warning ĩrĩa Karangũ wa Mũraya akoretwo akĩheo haha. Tũtiramenya nĩ deal yake arerwo ndaga-sign, no mũndũ ũyũ arakiuga Karangũ nĩ aramenya. Na nimekuja juu ya Karangũ. Karangũ kuja. Karangũ usijaribu kusign. Usijaribu kusign. Wacha wachukue kila kitu. Wacha wakuitishe gari. Wacha wachukue manyumba. Lakini usikubali kuwafuata. Unajua nasema kuhusu akina nani? Usijaribu kusign. Usijaribu kufanya venye unataka. Maybe wanatakuua. Sikatai. Watu hawezi elewa chenye nasema. Lakini usijaribu kusign. Wacha wabebe. Si wanataka kubeba nyumba. Wacha wabebe. Shetani hana chake. Wacha abebe. Wacha achukue. Lakini usijaribu kufanya venye wanataka. Utajiumiza. Utakufa. Wewe unajua chenye nasema. Hii ni secret. Divine C Divines nake akiuga atĩ friends of Triza pray for Triza because she's hanging out with friends who might not inspire her on real prayer, spiritual warfare. You, her friends, may have to stand in the gap against the new onslaughts of the sacrificer who belongs to the world. They never concede defeat. They always keep trying. From the dream below, you can tell that Mr. Wonderful Karangũ Mũraya has not given up on getting blood sacrifice from his victim. Note, don't criticize any dream I share on this platform because they've met my test. I approve of them. I don't believe. If don't believe, don't comment at all. Lady Dreamer. Hello, look. Just had a dream where I was in a room with my friend. Alafu Triza wa Mũraya akakam kwa hiyo room. She had pierced her ears and she was excited. Akaanza kuniuliza mbona sija pierce zangu. Reke tũgĩthiĩ na mbere na kĩroto. I told her hizo piercing nilifanya kitambo. I even had a Tupac, but for the time being, mimi siko interested na hizo vitu. I just live a simple life. I had to show her the tushimo on my ears ndo aamini. Then kidogo the turban guy Mr. Wonderful akaingia kwa hiyo room. He wanted to sleep with her cause hapo kulikuwa na bed na kuna curtain. The look on his face ilikuwa questionable cause he was faking smile, but deep down alikuwa na ubaya na huyu Triza. Triza resisted his request, then ghafla Triza started bleeding heavily. The bleeding was so heavy design tulianza kuulizana kwani ananyesha ama ni miscarriage cause haikuwa ya kawaida, but the turban guy didn't care. He wanted to sleep with her in such a state. Ilibidi tulete shida hapo tukamshow ampeleke kwanza hosi, of which he didn't want to do and the lady alikuwa ameanza kulemewa juu ya heavy bleeding.
The dream ended. God has given me the gift of dreams, so I felt like sharing this with you, though I really prayed for her. May God help the lady Aki, sio kuzuri. Confirmed. A lady who has just read this post ran to my inbox and said, "Hey, look, imagine I had the same dream. Kalago trying to sleep with Triza by force, kwanza mbele ya watu, exactly the same. Woi, may God protect her." Acoka arĩkia na kuga hide my ID. Andũ nĩmakiuma na mĩhwa mwanya ya kũruta ũyũ akiuga atĩ, "I had a problem when I said Triza ran away but decided to surround herself with international harlots. She needed prayer warriors in her life outside Kalango. The underworld never sleeps and never forgets. In the hands of these harlots, her enemy will have field play sacrificing her, but I guess she was too naive to understand this." Agacoka akarĩkia na emoji cia kũrĩra. Ũyũ ũngĩ nĩagĩthiĩ hau comment section na aruta mĩhwa yake na akiuga atĩ, "Please forgive me, but do you think the fame she has now is from God? Most people who contributed to her fame are in the underworld. All this is just a game whereby Triza is likely to lose unless she changes her strategy and turn to God." Ũcio nĩguo akiuga. Ũyũ ũngĩ nake akiuga atĩ, "Pretender, where were you when she was suffering? Why were you dreaming when she is rising up? So all of a sudden people are now dreaming." Agathandũka thĩ na mĩtheko. Ũyũ ũngĩ nake mũcokeria, "True, this is ridiculously planned." Amwe nĩ marakiuga atĩ iroto ici nĩ cia gũplanwo ti cia ma. Ũyũ ũngĩ nake agĩthiĩ hau comment section na akĩruta mĩhwa yake na harĩa akĩandĩka atĩ, "This stubborn guy wants to induce Triza to underworld secrets known to her. Though she is hurting, the guy cares no more until he gets what he wants, and by any chance Triza go back to him, he will be showered with all sorts of gifts, attention, love, and what have you. Then sooner or later, she will be no more due to a faked illness. May God protect her spiritually and physically. She should never put her weapon down just because her rivals have surrendered. Let her be on the lookout now more than ever." Ũyũ ũngĩ nake akauga atĩ, "Can I say, all people are saying glittering change about Triza isn't real. Either job or the show she's making, they aren't real. Wait until the dust settles." Ũyũ ũngĩ nake no agĩthiĩ hau comment section na atiga mĩhwa yake harĩa akiuga atĩ, "Divine say divines, umetoka kudream kwa Kiengei, now you are on Triza. Tafuta content watu wa follow without kuchafua wengine." Ũyũ ũngĩ nake akiuga atĩ, "May God grant her discernment spirit, wisdom, knowledge and understanding. Let's all pray for her because her enemy will never get tired until they devour her." Ũcio nĩguo akiuga. Ũyũ ũngĩ nake nĩaruta mĩhwa yake na nĩwe ũgũtũtirihĩra mĩhwa ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa auga atĩ, "Hakuna kitu mbaya kama mtu mshamba kutolewa ushamba within an eye wink. Mimi mtasema niko na wivu na sina pesa, lakini she is quickly being transformed into a poko." Ũngĩ amũcokeria, "Umesema poko na huogopi?"